dampness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby skin protected all night. New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights. Kirato demo buda boda goko kwea akejuge kwanda ikeno biashara tinjega no twende twathura mire maingi agatora muno sector ine yo ya andu aru ntondu turi anake anini na kumanage kugura nduthi njeru ni turare muhaitu andu aya a biashara nini ri ta mutwarithia wa boda boda turuga tuta hustler nation tuna kindu tureta hustler fund tukuga ni tukamavia maruni na maruni maya magakorwo na interest ya 0 to 5%. Niketha andu makavota guikuria, and this 0 to 5% is per year, not per month. Nikio ginya benza gwa ha boda boda uko turauga no maiki odo wena kiriga neria withina-ini no nie ndiraigua tari mwana wakwa withina-ini munene. Magonjwa haya yanafanya mmea ukiwa mchanga unajikokota na unaendelea hivyo unakauka. Sana sana tunaita dumping off. Ni wewe na niki getuma udehe haha te mwari wa nyokwa Shiristi oi gai. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Guthura Governor CK ni guthura uthii wa nambere, ni guthura maendeleo, ni guthura urumwe, ni guthura siasa bila bala. Thikuigana rimwe cia mbere Governor CK na timu yake ni mathondekete manifesto ireretwo People's Manifesto. Thiini wa manifesto iyo ni tuko tukirora uhoro wa urigitani wa mathibitari-ini uria tuko tukihakikisha niguo agia dawa aruti a wira aria mavutitwo ni twamarora uria mangicoka wira no hau ni tukurora urimi. Mweri kenda wa kanana muikari wa Kirinyaga thura Governor CK. Guthura Governor CK ni guthura maendeleo, urumwe na guthura siasa bila aria tukuhariirie inoro thaithatu. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si mumenitusi karibu miaka 3. Kuna mtu amewaguza. President kuga ndari athugunda kuguraria mundu akiuria ateti mamathe kura na thayo. Odinga na Ruto kwanjĩrĩria ikereka rĩa mwisho rĩa kiumia gĩa kambĩini na mũrurumo wa mwanya. Atwarithia a ngari kũhingũrĩrwo barabara ya kilomita 27 ya expressway. Ndaguthaitha Uhuru ehari ari ndakeherere manda muthaitha acoke muciĩ kwao atari aroka kutwamura bara ĩno twinayo tondu ni tuguthira. Mathikuota a Kĩrĩma Mbogo kũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũgitĩra mũgũnda wa ĩka 25,000. Na kĩogo kĩa mũtumia ũrĩa woragirwo mwena wa Naikuru kuonekana irima-inĩ rĩa Kĩoro. Thutha wa kirĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega twacokeria nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũno makĩria rĩrĩa twatigia thikũ 7 tu tũtabanie gĩthurano kĩnene tarĩki 9 mweri twerekeire wa kanana tweheretie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ rĩu ikĩhandĩte thaa 3 na ndagĩka cigana ũna. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki ngire wiki studio tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. President Uhuru Kenyatta augite ndari akorwo na mubango wa kũguraria mũndũ kumana na ngũrani cia mĩrũgamo ya ũteti. President arĩtio kũrũmĩrĩra mĩario ya mũnini wa President William Ruto na mũtirithia wake Rigathi Gachagua arĩa merega kuga president nĩ aramahahũra. President augite atĩ mũndũ oro wothe ena kĩhoto gĩa gwĩtuĩra matua make ma ũteti ategwĩkĩrĩrwo tondũ kana kumana ũtiganu wa meciria na mũndũ ũngĩ oro wothe.
Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Ndagĩka-inĩ cia mũthia cia kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie kiumia kĩmwe, President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto arĩa rĩu mataragia rũmũ ũteti-inĩ makoretwo magĩcokanĩria ĩmwe kwa ĩmwe o hĩndĩ marĩ na mweke wa kwarĩria mũingĩ. Na kumana na ũtiganu wa mĩrũgamo yao kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi, mũnini wa president akoretwo akiuga president arĩ na mũbango wa kũhũthĩra hinya wa gĩturwa gĩake kũmwagagia. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si umenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. President Uhuru augĩte mũnini wake ndagĩrĩirwo nĩ kũrarakwo nĩ itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũrirũkia wa bendera ya Azimio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Raila Odinga, tondũ arĩ na wĩyathi wa gwĩka guo kũringana na mũbango wake wa ũrĩa arenda agatwarithia na mbere harĩa agakorwo atigĩire. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Unaweza kwenda kumfanyia kampeni, lakini tafadhali rais, msitumie machief na wafanyikazi wa serikali kuvuruga uchaguzi wa Kenya. No mũnini wa president akoretwo akiuga president nĩ arahũthĩra hinya wa wabici yake kũgeria gũtindĩkĩrĩria Kenya kũnyita mbaru mwena ũrĩa arũgamĩte naguo, na haha nĩho augĩte maraga gwĩtĩkanĩria naho. Wacha Wakenya waamue bila ya kuhujumu na kulazimisha machief na wafanyikazi wa serikali ati wafanye kazi ya siasa. Machief na wafanyikazi wa serikali ni wafanyikazi wa Kenya wote. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah. Gatagatĩ ka njokanĩrio ĩno, President Uhuru Kenyatta orĩtie a Kenya matigetĩkĩre gũthogerwo thayũ ũrĩa makoretwo magĩkenerera kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa mĩto ya ateti. As you all know, in a week's time we will be exercising our constitutional right to choose a new administration. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga president na mũnini wake nĩ thiĩte na mbere na gũkũmithio kumana na ũhotekeku wayo wa gũtuthũra wagagu rĩrĩa ithurano ikuhĩrĩirie. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Munini wa president Dagitari William Ruto erite arũmĩrĩri ake atĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano nĩkuo gũkahũthĩria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza thabarĩ ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi na raundi ya mbere. Ruto na batoni yake arĩa magirĩtio kũhũthĩra kĩharo kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega merĩte arũmĩrĩri ake matikenyanywo nĩ makũmbĩ ma ũteti na maritũha tondũ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩo magakorwo makĩina rwĩmbo rwa ũhotani. Waĩrũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Mugithi wa Kenya Kwanza wa kũmatha kura muthenya wa kiumia wambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nandi ũhungurĩte Trans Nzoia na mũthia-inĩ ũgacomorerwo Cabi kaunti-inĩ ya Kakamega, kaunti iria cituranĩirwo hamwe ciekura makĩria ma milioni 1,400,000. Unemployment is a national crisis, and that is why as Kenya Kwanza we are saying we have a Marshall Plan on dealing with the big crisis of unemployment. Tarehe 9, musibahatishe, musicheze, muamuke mapema kabisa,
kura yote imwagike kwa debe lake na kwa debe la Kenya Kwanza. Ndugu zetu wa Nandi, sisi hapa Ingo tumejipanga kusaidia mtoto yenu. Sisi tumetembea na yeye Kenya mzima. Wale ndugu zetu wa Mlimani, wale ndugu zetu wa kila mahali wamekubali kupigia kijana yenu. Yani kimeumana kabisa. Thutha wa kugirio kuhuthira kiharo kia Bukungu gutabania mucemanio wa Kakamega, atongoria a Kenya Kwanza maugite ati uyu no umwe wa maundu maria ang'ethaniri ao aria mena irathimo cia thirikari makoretwo makihuthira kuhoria mwaki wa kambeini ciao, no manyitirire ati gutire kindu gikumaruta barabara-ini iria wathi wao urongoreirio. Sisi tunawaambia machifu wetu, nyinyi ni wafanyikazi wa Wakenya wote bila ya kujali mirengo ya siasa ama dini ama rangi ama kabila. Na serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba kazi ya kila mfanyikazi wa serikali kutoka chief mpaka yule mkubwa, kazi zao zinalindwa na katiba ya Kenya. Hakuna mtu atawadhulumu, na hata hawa watu wakiwafuta kazi, mimi nawaahidi tarehe 10 tutawarudisha kazi na tuwapatie promotion. Tafadhali tufanye uchaguzi wa amani. Mimi nahakikishia jamii zote ambazo zinaishi hapa Kakamega, sisi hatutabagua jamii yoyote wakati huu wa kura. Ruto na batuni yake maugite ati mwaho wa Kenya Kwanza noguo wina ciraniro ciina uritu ngiteithia aikari ithuiro ria bururi. Hey! Kweli nimeamini. Kakamega nimeamini. Na moritie aikia a kura gitaru-ini giki kiria kiri utonga wa kura makiria ma milioni 2.5 mahocia rucio rwao mwaho-ini uyu woteti. Tunataka tuchague rais ambaye atabadilisha mambo venye iko, wala wako chini waende juu, ili Kenya yetu iendelee mbele. Nyinyi watu wa Aldai, muko tayari tuende pamoja? Muko tayari tusonge pamoja na Kenya nzima? Sisi tunataka amani. Tunataka tupige kura kwa amani, na tukipiga kura tuende nyumbani kwa amani, na tuhesabu kwa amani, na tutangaze rais mwingine kwa amani. Munini wa President Dagitari William Ruto augite ati mwaho wao woteti wina mweke wa kuinukia uhotani na ikereka ria mbere ria githurano, indi no nginya arumiriri yake magetikira kwiyumiria kwa wingi muthenya wa githurano uria watigia o kiumia kimwe tu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kogena kumuliro kia federa ya Azimio kihitahitano-ini gia thingira wa iregi Raila Odinga oreti ateti matige kuhuthira oteti wa kuhahura muingi. Odinga na atongoria angi Azimio makiuha aikia a kura kaunti-ini cia Uasin Gishu na Nandi maugite no nginya a Kenya maikaranie hamwe matekugayukanio ni oteti, makiuga atongoria a Kenya Kwanza matifati kwihokerwo bururi. Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria ndeto ĩno. Kiumia kimwe riu mbere ya muthe wa githurano kinene, Odinga atongoretie mbuto ya Azimio kuha kura cia gitaru kia Rift Valley. Mihang'o ya o muthenya ikirugama tauni-ini ya Nandi Hills kaunti-ini ya Nandi, Odinga akimatha kura makiria ma 400 cia kaunti ino. Na thutha ucio kwaraniria na muingi kiharo-ini kia Huruma tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, Odinga akimatha kura makiria ma 500 cia kaunti ino. Mutongoria ucio wa Azimio akihuha firingi ya kuhariria muingi wa bururi ni undu wa githurano kinene na kuuria umunyite baru. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja hapa kuhimiza nyinyi siku ya leo tupite kauli moja kwamba sisi zote tutapiga kura kwa upande ya ukombozi, yani Azimio. Wangapi nasema namna hiyo? Nione kwa mkono. Tunaangalia ni Mkenya gani ataweza shikanisha Wakenya wote
na kutuongoza na kutupatia huduma kwa njia ya usawa. Na firingi ĩngĩ ĩhuhĩtwo nĩ Odinga. Mwizi inaenda namna hii. Nĩ akũgĩrĩria aungumania arĩa augĩte manyamarĩtie bũrũri. Mwizi huyo. No arera mũingĩ atĩ we na Karũa mathurwo nĩo ndawa ya aungumania arĩa augĩte meyenjeire mĩri kwa ang'etheri ao a Kenya Kwanza. Mr. Ruto should disqualify his running mate. We are running against convicted thieves. Kura ya mwaka huu wewe unajipigia mwenyewe. Ni kura ya kuokoa nchi yetu tutoke kwa minyororo ya wale wanapora mali yetu wafisadi. Atongoria ya Azimio riu maroria atongoria ang'etheri yao a Kenya Kwanza matige kũrĩrĩmbũra ũteti wa kũhahũra mũingĩ. Tunasema hapa Eldoret, wakaji wa Eldoret wana haki ya kuishi hapa na kupiga kura vile wanavyotaka kulingana na haki yao ya kidemokrasia. Hiyo iko katiba yetu. Hakuna haja ya kuongea uongo sababu ya siasa. Kenya ilipata uhuru, tuna constitution, tuna serikali, mnaogopa nani? Reforms ya chai, si baba ameconfirm Munya ataendelea na reforms ya chai. Akiingia gharama ya kilimo, mambo ya fertilizer, mambo ya chemicals, mambo ya seeds, hiyo yote tutateremsha ndio kosi ya kulima iende chini, mkulima aweze kunufaika. Wangapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba? Makirikia kuha aikia akura a kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu iria ni angere hari uingi wa aikia akura guku gitaro-ini kia Rift Valley. Jumatatu ino ya Azimio irahungura kaunti ya Kiambu iria niyo iri aikia akura aria aingi gitaro-ini kia gatagati ka bururi na ni akere bururi-ini thutha wa kaunti ya Nairobi. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku kiharo-ini kia Huruma kaunti ya Uasin Gishu gitagwo Harun Njoroge wa Maina. Uguo niguo ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra, no nayo commission ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na nĩ ĩhingũrĩte ceceni igĩrĩ iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria ndũmĩrĩri cia bata cia gĩthurano kũrĩ mũingĩ. Ĩmwe ya ceceni ĩyo nĩ ya andĩki a mohoro na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya aruti wĩra a IEBC arĩa marĩthũrimaga mĩtambo ya nenda na ũrĩa gĩthurano kĩratabanio matũũra-inĩ ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Itigarĩtie thikũ nini bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩhingũrĩte ceceni igĩrĩ iria ikahũthĩka na njĩra ya kũrekereria na gũthũrima ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ. Ĩno nĩyo ceceni iria ikahũthĩrwo nĩ andĩki a mohoro kwambĩrĩria Jumatatu ĩno nginyagia mũico wa gĩthurano. Ceceni iria ĩrĩ na macini iria igũkorwo ikĩhũthia mũtaratara wa ũkinyanĩria. Ceceni ya kerĩ nayo nĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ IEBC gũthũrima ndũmĩrĩri iria Kenya marandĩka mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ceceni ĩno ĩgũkorwo na aruti wĩra 171, amwe ao makĩrora mĩtambo ĩno, arĩa angĩ makĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ arũgamĩrĩri na athũrimi a gĩthurano, na arĩa angĩ magĩthũrima mĩtambo ya nenda cia ũkinyanĩria. And then from there, the returning officer, in the presence of the observers, the agents and others who are basically allowed to be in the tallying center, they will actually work together to generate the Form 34B. So when somebody says that there's going to be another back office, I think this is misinformation, and that's why it's very, very important to have these two centers. But also of importance is that we'll have the other center, which is going to be a way of communicating with our staff in the field to find out whether the materials have reached their destinations. Do they have any challenges? There will also be the issue of monitoring the mainstream media as well as social media to see what is happening there. Is there any gap, information gap? And therefore the commission is able to close that gap very quickly. Nyũmba cia mohoro nĩ ihetwo wĩyathi wa gũkana korwo na ceceni cia ũtari wa kura, ona gũtuĩka IEBC nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria maumĩrĩra ma mũthia na kwanĩrĩra ahotani. Our coming together with IEBC does not in any way
mean that media is doing PR for IEBC. And we look forward to having a successful election because of the transparency measures the Commission has put in place. Ruhonge rwa borithi ruria ona ruo rukuruhanitio mihango-ini ya mehaririria maya ruritie muingi gukana rumirira watho wa guikia kura na kuinuka. As National Police Service, our business is not to conduct elections. Our business is to provide security, to make sure that Kenyans are free from fear of harm, that they will be able to cast their votes without fear of. To urge Kenyans, please cast your votes and go home, and let other people do their work. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ IEBC rĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ atabania gĩthurano kĩa mana waragania ta ũrĩa koretwo ĩkĩrĩra mũingĩ. Thutha wakwa nĩmwe wa ceceni igĩrĩ iria commission ya IEBC ĩrĩkĩtie kũhingũra nĩguo kũrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro o ũndũ ũmwe na mũingĩ rĩrĩ bũrũri wa tigaria thikũ 8 ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bomas, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kĩmani. Thukuru nacio nĩ ikahingwo kuma tarĩki 6 nginya tarĩki 15 mweri twerekeire wa kanana gutemera njĩra mũbango wa gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete agĩthũrima irathi cia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo thukuru-inĩ cia Alliance kaunti-inĩ ya Kiambu. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha anyitĩrĩire atĩ magongona mothe moteti matigũcoka gũtabanĩrio thukuru-inĩ. Magoha nĩ warũgamĩtie tabarĩra ciothe iria ateti makoretwo makĩhũthĩra kwĩmathĩra ngumo ya ũteti ta ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria thukuru-inĩ hamwe na ũheani wa basarĩ. Next month for elections, and we shall not open until 15th. So it is very, very unfair to keep any child at home. If you want to engage the parents during the time that the children will be at home. There should be no political activity. In fact, even if I see a political van here, I will ask the police to tow them out. That's why we are with the county commissioner here. Unajua amevaa hiyo crown na police pia iko hapa. So children first. Kũngĩnĩkwo President Uhuru Kenyatta nĩ ahingũrĩte barabara njerũ ya expressway na ĩrĩa ya iriunĩro ya Eastern Bypass. Barabara ya expressway ĩrĩa nĩ ya kilomita 27 kwa ihinda rĩa mĩeri 2.5 ĩkoretwo ĩkĩrorwo wagĩrĩru wayo. Ngari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Tariki 15 mweri-inĩ wa 5 mwaka ũyũ nĩrĩo barabara ĩno ya expressway ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie igũrũ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi yahingũrĩirwo mũingĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũthũrima wagĩrĩru wayo. No rĩu barabara ĩno ya kilomita 27 nĩ hingũrĩtwo mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta. It has ushered in an era of reduced travel time and increased mobility, and an era of reduced congestion and enhanced productivity. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia waki wa barabara akiuga kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui nĩ kwarĩra mũthingi wa wonjoria na ũigithia bũrũri-inĩ. Which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. The Nairobi Expressway has not only contributed to alleviating traffic congestion in Nairobi, but also given this beautiful city under the sun a big boost as a regional hub. President augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩrathũrimagwo nĩ yonanĩtie umithio mũnene na ũguo yaya kuoya ihinda inini gũcokia mbeca cia kambuni itiganĩte iria cimĩakithĩtie. We have exceeded the number of vehicles that were expected by a higher margin, meaning that the returns from this project may be even achieved much sooner than had previously been projected. Ihinda-inĩ o rĩu, President nĩ ahingũrĩte barabara ya riunĩro ya Eastern Bypass ĩrĩa nyitithanĩtie barabara nene ya Mombasa na ĩrĩa ya Thika ĩgĩtuĩkanĩria matũũra ma Embakasi, Utawala, Ruai na Ruiru. That road is part of what we call the Great North Road, which starts from Cape Town to Cairo, meaning, Excellency, Kenya now is well connected
in terms of infrastructure. Barabara ino iraramagio kuma mihari ere nginya mihari ena na ihuthirite ciringi bilioni 12.5. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Thaitha tuhitukitie ndagika 26 tukoma tuikirie twacokereria icino imwe cia riboti iria turi nacio. Njitagwo Kirinyaga Engineer Ifremaina na ninugamite giti kia gavana Nyeri County. Nigamina ugumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na ndawa. PGH, thibitari ta Karatina, Mukurwa-ini na iria ingi ciothe nginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire nginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thiini wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithiriria atumia na andu anini ta andu a boda mundu agie boda yake. Ifremaina nitukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunywa na makulima tukurie indo thina uthire. Kahua, machani na muno ng'ombe cia iria, indo ta makorobia nigetha o murimi atigagirio kindu. Andu a Nyeri reke idweke gavana wanyu menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire. Ifremaina tocha. Yukana broti ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria imasinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance uriki na miri 3. Oho wigwatire broti thini wa Malindi Precious Gardens broti ya 50 by 100 kurio girima wake holiday home ona kana residential. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatire mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana ucere wa Fishiro Iru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ni Bishop Joseph Kamau Kimani ni ndamuhoya kura cianyu cia giti gia senator. Mwathura nego murutira wira nego mathayo ginya kuthingata na nego hateka thirikari nene kuria senate eikurukie besha guku mashinani Nyandarua gwitu nigetha gukure ndari mubunge na Nakuru North hede ya Kenneth Matiba na tigiti wa Fodasiri andu a Nyandarua muri andu a Ngai ikrari ile mushire mutuete gite gia seneta wa Nyandarua ni kia Bishop Joseph Kamau Kimani na Ngai witu amurathime. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Andu aitwa kibeberi muriega uyu no Anjikwa Muhia uri urugamite MP na kiama kia UDA. Nindiragwitira mugithi munene muno muthenya wa kiumia mweri 31 mukeyumiria na njira nene nigetha twaranirie ngimwendagiria manifesto yakwa. Mugithi uyu ukambiriria Matopeni, Mawingu, Tigoni, Machinary, Miharate, Rironi, Wanjohi na Geta. Ni ukeyumiria tucemanie oho ugicanjamuragwo ni muigai wa Njoroge Sami Muhia nanie ugakorwo uri mweke munene mugoka mugithi wa Muhia amwerethere uria ekumwikira shiringi muhuko mwamuhe kura. Raundi hii kipipiri ni mama ucio nowe turenda. Maiharurukaini cia Abadeas, gurumo-ini cia Joeshitu, Ituaba na Rusia Mashani, Kahua, iria na mage mega, negwithirania riu, na waithira muithirania. Farodhi wa urimi, muteteri wa murimi, na murwereri wa ihoto ciaku. Tuithiranie cia urimi, biashara, akuru, athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ, ona twana twitu. Iratathini, ari haria muhuro na gakuo gatune ta nyanya, ritwa riri Evelyn
Muikari wa Murang'a nĩ oiraga wa maĩ nĩ ndĩrakwihoya tũnyitanĩre tũcokie riri na ũtonga wa kaunti itũ. Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wairagwo wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tũkahanda tũkagĩa na irio tũgagatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wairagwo tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina chairman wa Nyanjĩga Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wairagwo oka nĩguo ĩrokĩrire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wairagwo tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwĩhoya ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime twaure mathina mothe Murang'a. Pepsodent Habo njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia ũikaro ona kana cia gũkomborithia handũ o hothe bũrũri-inĩ wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ũkiremererwo nĩ kũrĩkia. Boma Link Concepts tũrakũrũgamĩrĩra thogora wothe wa kũrũgamia mwako ũrĩa wĩriragĩria broti-inĩ yaku. Twarĩkia mwako tũrekage ũingĩre nyumba ũkarĩha o kahora nginyagia ũkarĩkia. Nacio cia gũkomborithia tũtigagĩrĩra nĩcio na akombori tũkagayana mbia iria ĩraingĩria twarĩkia kwĩrĩha tũgagũtigĩra nyumba yaku ĩkũrehagĩre mbeca. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Sharp Center thutha wa Muthaiga Golf Club Wamboi Road kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0740181818 kana 0711676766. Keno kia aikaria Naikuru kĩo kuma maĩ mega ma kũnyua mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo biashara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Aterere mwathiĩ kũ? Kotoi kũrĩa ma investor mothe morĩire. Nĩ Keno Marua Duo College. Kũrĩa ndagima marugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He, niĩ ndiragetigwo. Tũtikore. Ona tũtinania ndagĩka 10. Na tĩri-inĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden. Na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100. Na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaicire 295. Na no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. He, na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya. Gũkũ tũtirĩ itherũ. Ici nĩ taitũ tanyita. Ene taitũ. Ciana cia ũkamũria ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩkũ. Kumbe ĩtigĩtie o tũranjiba. Reke ndĩhe tha ici. Acha mahũrĩre thimũ. Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kũrũria mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ North. Nĩ atĩ Kamwangi nĩyo headquarter ya Gatũndũ North. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mabengi, gũkorwo na ofici cia thirikari cia mĩgũnda, cia thitima, gũkorwo na igoti, gũkorwo na KRA na gũkorwo na Huduma Center. Mũthenya wa gĩthurano thuraita MP wanyu ndĩmũrehere motungata mothe ma thirikari. Nayo Kamwangi nĩ gwĩkĩrwo rami bara icio ciothe itarĩ na rami ĩtige gũtuĩka shopping center ĩtuĩke taũni ta iria ingĩ. Kũu nĩkuo Kũrũria. Rĩrĩa wanyita bonathi yaku kana kĩgĩna gĩaku kĩa ritaya nĩ wega kwĩyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ ũngĩhũra nĩgetha ũthiĩ na mbere kwĩyonera kĩndũ o mweri. Cera Maridadi Motors ũthomithio ũrĩa ũngĩingĩra biacara ya ũgũri na wendia wa ngari kana ũkombani wa ngari nĩyo lease selling ũkeyonagĩra faida o mũico wa mweri. Maridadi Motors tũkoretwo biacara-inĩ ĩno gwa kahinda kakĩrĩte mĩaka 10. Ningĩ no tũgũteithie kũ import ngari yaku kĩũmbe na thogora mũbacĩrĩre. Waigithia na ithuĩ kana wagũra ngari nĩ tũrakũhe smartphone. Thimũ nĩ 0798 00001. We mwega mũikari wa Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Judy Nyambura Mũhĩa, mũrũĩrĩri wa gĩtĩ kĩa Women Rep Nyandarua 2022. Niĩ nĩ nganyitĩrĩra ciana cia ngoriai, athuri na atumia a ndigwa, andũ arĩa me mawathe, akũrũ ona mwana wa kahĩĩ ndakariganĩra. Nĩ ngarũĩrĩra watho wa minimum guaranteed return ya waru cia Nyandarua nĩguo arĩmi aitũ mone umithio. Kura ĩno ĩratwateithĩrĩirio nĩ mũhecimiwa witũ ũrĩa warĩ minista hĩndĩ ĩyo. Turauga no Judy. Rita rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na Judy Mũhĩa. Mũndũ no Judy ta Women Rep. Judy tosha. Thura Judy maitũ wa kĩrathimo Nyandarua County 2022. Judy tosha. Mũrĩega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho
muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo itagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. Senate ni nyumba ya icirĩro no tũngĩtũma kaunti ya Nyandarua. Mũndũ gĩtũĩ no wakirire uru. Njĩtagwo Kenya Njui Theuri, wakiri ũrĩa ũramũhoya wĩra wa senator. Ithuĩ tũraikaria Nyandarua tũgũthura Theuri. Yakwa nĩ wayũkĩtie Kenya Njui Theuri wakiri. Nĩgetha mũgambo witũ kũrĩa mbunge ya senate ũnenehe tũhote gwĩtia mbeca nyingĩ cia gũteithia kaunti itũ. Tucoke turore mbeca citũ iria ciroka kaunti cigwo wega na gucokia thayũ Nyandarua. Aikari othe a kaunti ya Nyandarua nĩ tũrĩkĩtie ithuothe gũkorwo tũkĩiguithania tũgakorwo tũgĩthura Kenya Njui Theuri wakiri ta senator witũ. Ithuĩ ta youth ya Nyandarua tugĩte senator witũ nĩ wakiri Kenya Njui Theuri. Nini Kagucia ũrĩa ũrakũhoya kura yaku mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũndwe mũjumbe waku na kĩama kĩa UDA nĩgetha nyongerere basari kuma milioni 25 nginya milioni 35 nĩgetha ciana citũ ciothe igakoragwo ikiona basari. Ningĩ njoke thondeke maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha tuone irio cia kũrĩa na ningĩ tukorwo tũgĩtuĩka mũgambo waku mũndũ wa mũkũrũ-inĩ na tondũ nĩramenya wega mũkũrũ-inĩ nĩ rabatara mũgambo wa kũmĩaragĩrĩria. Tugucie mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Kagucia nĩwe ũrarora maũndũ ma atumia na yuthi nĩwe tũracagũra. Ithe tũragucia mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Kagucia nĩ atwarĩirie tũrahingũrĩrwo borithi nĩ agũtũrehera maĩ ma kũrĩma na nĩ akuongerera basarĩ nĩwe tũrahe kura. Mũhũranĩri gĩtĩ gĩa president na kĩama kĩa UDA William Samoei Ruto na mũtirithia wake Rigathi Gachagua nĩ maragwĩtĩra mĩcemanio mĩnene ya gũbanga rũciũ rwitũ. Mĩcemanio ĩno ya William Ruto na Rigathi Gachagua nĩ ya Tuesday ĩno ya tarĩki 2 August 2022 nekanjia thĩinĩ wa Narumoro Town thaa 3 cia kĩroko, Nyeri Town thaa 4:30, Karatina thaa 6, Murang'a Town thaa 7, tũrĩkĩrĩrie kĩhoya Kangema constituency thaa 9. Nĩnjue mũkaumĩra ũguo. Naguo mũthenya wa Wednesday tarĩki 3 mĩcemanio ĩkanjia Kĩrũgũya Town thaa 3, Kagio thaa 4, Thika thaa 5, Kimende thaa 6 na kuo Zambezi nĩ harĩa Mũgũga Polytechnic Grounds thaa 7. Umĩrai tũcire. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ndathime na ũrĩmi mĩthemba mĩingĩ. Nĩ vamwe na kaũa, manjani, musere, horticulture na ũrĩmi wa ng'ombe cieria. Nĩguo tũtige kũthia hathara ta arĩmi na tũbote kũbũra ũrĩmi witũ njeki, niĩ Purity Wangui wa Ngirisi ndirakũboya kura ya ungavana mweri 9 wa kanana nĩguo tũbote gwaka thoko cia kĩrĩu na tũbote kũthondeka mabarabara mũrĩmi abote gũkinyĩra thoko. Twĩke value addition kũbĩtũkĩra iganda iria igũkorwo ikiandĩka mbeũ njĩthĩ itũ. Thura Wangui wa Ngirisi tucokie gĩkeno maũthio-inĩ ma arĩmi aitũ na tucokie riri na gĩtĩo kwa bũri a biathara a Kirinyaga County.
Tacokereria oro ringi kanja ya athikabu a kanitha wa Gatoreki ni uritie atongoria ao teti maunire tunua ithigi kuona miario ya amwe ao ni irambatiria urugari wa uteti guku bururi-ini. Muthikabu munene wa diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria oritie Akenya othe makorwo muhari-ini wa mbere hari kuhunjia thayu mbere hindi na nginya thutha wa githurano. Tugacoka tukera ateti aitu atongoria tutikwenda kuigua irumi iria mongereire na mwaki ucio wa siasa, irumi na kurutana nguo kwi muingi na gucinurana. Rekei tuheane gitio tondu ithui a Kenya ni twagirire kuheo gitio na njira ya maratwariria. Tutikwenda kuigua kuharana, tukwenda kuigua mibango iria menayo ni undu wa bururi witu. Twacoka tukawa ni wakorwo na aria magacinda na aria magacindwo. Aria magacinda macindane na mena winyihia na aria magacindwo metikire. Tutikwenda mambiririe haro ati tondu wacindwo kana wambiririe kunyira na gucinura uria wacindwo. Nayo ministry ya ugitiri yugite ni haririe kuigana utigirira ati gutire mundu ugathararia thayu kana agagie muingi hindi ya githurano. Akirekereria ngari cia maabitha a borithi mwena wa Mutitu kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwandiki mukaru ministry-ini ino Ndagitari Karanja Kibisho augite ngari ici ni iguteithiriria maabitha a borithi kuhitana na ekinae nginya thutha wa githurano. Ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga ni rwamukirite ngari njeru cia kuhuthia mihango ya gukinyaniria ugitiri makiria riri bururi werekeire githurano-ini. Mihango-ini iria itongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Ndagitari Karanja Kibisho me hamwe na mubunge wa Kirinyaga ya gatagati munene wa Wambugu. Kuringana na Kibisho, kaunti ya Kirinyaga yamukirite ngari 15 na iria ikugayanio icigo-ini ciothe 4 cia ubunge. Ngari iria mothe tura launch ni ngari 15 na tura launch ngari icio tondu ni tui maundu maria Kirinyaga yanagerera mass insecurity, tukamenya tungiaga kube andu aya maitu ma borithi binya tugutura turiraga. Ni mwene kuiyota ng'ombe muno na mburi na nguku. Twina ngari ino ni tukobota our security agencies maka ngari ya guthiuruka maka make sure ni ma respond to those cases. Munene wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Mathio Mangira ni atugiritie thirikari kumana na uteithio uyu, akiuga ri maafitha ake ni mekuhota kung'ethanira na ekinae. So tulijaribu sana, gari ilikuwa moja na hivi sasa pia tumeongezewa gari pale Kutus mjini, pia itapata gari leo. Kwa hivyo kazi ya usalama itaimarika kabisa eneo hili, na hiyo ni kuchukua nafasi hii ni kushukuru na kuhakikisha ya kwamba tutafanya kazi vilivyo, hakuna kuregea. Maafitha a borithi merekeire gukorwo na ihinda riria utungata wao urabataranĩka makiria na riria guthie na mbere nginyagia riria wathani mweru ukaingira ofici-ini na uteithio ta uyu wagiriirwo guteithĩrĩria utungata-ini wao. Ofisi zetu wote, ma-OCS, hospitals zote ziko wazi. Kama kuna habari yoyote ile unaweza kuwa naye ambaye itatusaidia kutambua wahalifu, tafadhali unaruhusiwa na unakaribishwa asubuhi na mapema. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mutitu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria kanitha wa PCEA mwana wa Keno utabania mathako ma kumatiorata gatagati-ini ka rumiriri. Njitagwo Kirinyaga Engineer Ifremaina na ninugamite giti kia gavana Nyeri County. Ningamina ungumania na nigetha mathibitari maitu makorwo na ndawa. PGH, thibitari ta Karati na Mukurwa-ini na iria ingi ciothe nginya dispensaries. General Hospital andu marakoma eri gutire nginya na indo cia kuruta wira wa guthitha andu. Thiini wa andu kuigana nengaiga kigina kia bilioni 1 kiria gateithiriria atumia na andu anini ta andu a boda mundu agie boda yake. Ifremaina ni tukurugama nake giti giki kia gavana arenda. Ningarehe mai ma kunyua na
na makulima tukurie indo thina uthire kahua machani na muno ng'ombe cia iria indo ta makorobia nigetha o murimi atigagirio kindu andu anyiri reke ithueke gavana wanyu menyerere indo cianyu nigetha thina uria mwinaguo wa muturire umuthire Maina tocha Nyeri na Njeri ikiria Njeri Njori kura ta Nyeri Woman Rep 2022 nitugacirithie biacara hamwe na Njeri Njori o agituteithagiriria kumenyerera githomo gia ciana citu na rucio rwao no theru wa maria maturigiceirie. Njeri Njori ni agutigirira arimi a Nyeri ni mugukorwo na magetha maingi na o ni kuga mbeca ni ikuingira mihuko kwa uingi. Reke Njeri ambatirie gikiro kia miikarire guku Nyeri na anyite guoko aria matehotete. Nituhimbirio garuruku na tuthure Njeri Njori ta Nyeri Woman Rep 2022 Nyeri na Njeri. Niko na muungano mwingine hapo anaitwa Badilisha. Muriagado wa Nyandarua niĩ ndagĩtarĩ Kelly Badilisha nĩ ngwĩka validation ya waru na iria nigetha mũrĩmi ekĩre kĩndũ mũhuko. Barabara citũ nĩ tũgũcithondeka ciothe igereke tukahota kumĩra irio citũ gũtwara thoko. Maĩ nĩ tũgwĩkĩrĩra andũ mĩciĩ yao makurima ona makunywa. Nĩngwaka thibitarĩ cia level 4 sub county ciothe nigetha tuthondeke urigitani. Nĩngũthondeka Badilisha biashara fund na kilimo fund nigetha tukurie economy ya Nyandarua. Na nikio ndamuhoya mweri 9 mweri wa 8 mukaumira mwekure cianyu cia ugavana nigetha hote kumutira. Kuma ituri ciothe cia Nyandarua nitwitikanĩirie ati turathura ndagĩtarĩ Moses Kiarie Badilisha. Badilisha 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 turathura Badilisha. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megie urimi, ward fund, maundu megie ugima wa mwiri, munyite baru na tigiti wa UDA. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga mama wetu tondu ni okite gutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tungi turetwo tukoko na riu atureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na ni turetikia ne gwika mangi maingi na Ngai wa moyo amurathime tumucagure ithu othe nigetha atunyitirire. Njetagwa Millicent Nyaboke Omanga ndogamite giti kia maito wa kaunti ya Nairobi na kiama kia UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata.
Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti muigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5. Sie kodo kwega guthiu na mbere. Kwina sukuru, mathibitari, mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari. Thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6. Marihi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali the best of jelly na the best of cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of na the best of cream. Seneta Murang'ane Jonyo. Niĩ njĩtagwo Jonyo mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa seneta wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa kanana mũikari wa Murang'a ũkanahe kura yaku. Niĩ Jonyo nĩgetha ngĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ seneta na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwa njĩra gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county utekuriha na nitugucoka tuone urimi wanyu ni wathie na mbere ura kwagiriire. Mukindirikane mweri 9 wa kanana giti gia senator wa Murang'a County na UDA Jonyo senator Jonyo Seneta Murang'ane Jonyo Muruna wa mani uriku Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo ekaga makiria yuria angihota na akoragwo hamwe nawe ugaciru-ini waku aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke ituherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu ndera tuthure metho atuike seneta witu turenda atuike seneta witu. Nyandarua irabatara seneta wina kio, seneta wina megutha, seneta wina mayu. Nikio nie John Muhe wa metho ndirutite ikuhe kura yaku ya utuika seneta wa kaunti ya Nyandarua. Gucokeria ngathano ndo akure wajikirie muthenya wa nomination ira yaheire uhotani wa kiama kia UDA na ngurio na mweri 9 ukangidia rita seneta waku nigetha nduke wacimani wa kurora utonga witu nigetha thie seneta itu hitukie mawatho maria meguteithia kaunti itu nikio ithuothe tuge Kabamethu Nyandarua County yothe turathura Senator Methu John Muhea wa Methu Kabamethu. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Muikari wa Gatunu North, jitagwo Elijah Njore Njoroge Kororia, moyuthi wa miaka 35,
njiarĩirwo na ngarererwo Gakoe Gĩthobokoni ward Gatũndũ North nĩ niĩ ngoretwo ndĩ MCA mũthure Ruiru taũni mũtongoria wa MCA Kiambu County ona chief whip wa county ya Kiambu na ndakũhoya kura yaku ndĩnyihĩtie mũno nĩgetha tũkũrie na tũgemie Gatũndũ North ituĩke ta kũndũ kũrĩa kũngĩ na rĩtwa rĩakwa o rĩngĩ nĩ Elijah Njore Njoroge Kũrũria na rũrĩ rwakwa nĩ Kĩbĩrĩrĩki helicopter. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a Nyandarua tugĩte mũndũ no gĩthiomi tũrorete tũkona andũ arĩa othe marũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta ũcio nowe mũthuri tũrona mũkindĩrĩku na mũthuri tũngĩtũma athiĩ cirĩro agatũcirĩro kwagĩrĩire. Tũrĩ ahũria biacara gũkũ Nyandarua tũrauga tũcokie Mwangi wa Gĩthiomi tondũ nĩ atũreheire mbeca nyingĩ. IDP a Nyandarua tũrauga mũndũ no gĩthiomi. Taikari a icagi tugĩte mũndũ no gĩthiomi tondũ nĩ atũteteire tũkagĩa na taito. Gĩtĩ gĩa seneta ya Nyandarua gĩkwenda mũndũ wĩkindĩrĩte na mũndũ wĩna experience ta Mwangi wa Gĩthiomi. Gĩthiomi Mwangi tano tena. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi. Paul Mwangi Gĩthiomi ũtheri wa Nyandarua. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Gĩthĩga Mwangi na ndĩrahoya kura cia gĩtĩ kĩa MP Kangema na tigiti wa usawa kwa wote party. Kangema ĩrĩ maũndũ maingĩ ma kwenda kũrorwo. Tũkwenda kũrora kahũa, tũkwenda kũrora macani, ũrĩmi wa iria, avocado na makadamia. Gĩthomo nakĩo nĩ kĩgwĩte na nĩ kwenda kũrorwo kuma thukuru nginya ma college na ma polytechnic. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkũnindi kũrora tondũ andũ aingĩ matihotete gũkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ ta NHIF. Nĩ ndakũhoya kura yaku we mũikari wa Kangema ũkanjikĩria mweri 9 mweri wenana thĩinĩ wa ballot day namba 7. Mũikari wa Mwea nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 5 ũraheire ũtungata, mĩaka ĩrĩa tũrekire maũndũ maingĩ na mabata, na nĩ ngũkũria o rĩngĩ ũnjokie mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tũhote kũrĩkia maũndũ marĩa tũrambĩrĩirie ma barabara, ma mathukuru, mũrĩmi witũ wa mũcere ona mũgitĩri. Ngwĩre ndĩna kĩama kĩa Jubilee na harĩa karatathi-inĩ ka ballot nĩ wa mũico biũ, rĩtwa rĩakwa Josephat Kavinga wa Cira nĩrĩo rĩa mũico nĩ ũndũ wa wĩra njuge 5 tena. Kavinga wa thayũ 5 tena. Nĩ ũndũ wa wĩra Kavinga 5 tena. Andũ aitũ ametumi njĩtagwo Irũngũ Nyakera kana Nyakera wa Cũcũ. Irũngũ Nyakera ndakoire kari na mĩaka 8 nyina akua. Nĩ niĩ mũteteri wa ihoto cia arĩmi a macani, kahũa, iria na makondo. Twatuaga macani nake nĩ atuaga kilo 30. Tũhoro wa macani rĩrĩa araria ti mũgeni na ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa governor gũkũ Mũrang'a na kĩama kĩa arĩmi nĩkĩo Farmers Party kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Deputy President William Ruto. Nĩ ndamwĩhoya mũkahe kura, ndamũhoya mũmũhe kura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Mũrang'a tũrĩ megũkumia. Kwa majina ni Morris Muchiri Nyaga aka Kolo. Nikiwa MCA Kilimari ward nilihakikisha watu wangu wako na free ambulance, nikaweka rami njia ya Daras Matakare, Kiambodhi, Uchumi, tauni yote nikaweka Kabros, Mama Mboga, mtu wa bodaboda nikahakikisha kuna modern shed, dispensary ya Kangaru na Burvari nikamaliza, nikahakikisha vikundi za wamama wako na ng'ombe wa maziwa. Mkinichagua kama mjumbe wa Manyata, nitahakikisha kila boma iko na ng'ombe wa maziwa, kila boma iko na stima, pesa ya watu wazee inawafikia, kila ward ya Manyata constituency nitahakikisha iko na free ambulance. Na waomba nikiwa nimenyenyekea, tarehe 9 munipatie kura zenyu, nibadilisha Manyata jinsi ambavyo nilibadilisha Kilimari ward. Na ndiyo maana tunasema wirawarie masaa ni ya Kolo, toa jamu. Inawezekana. Twacokererio rĩngĩ tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Elim taũni-inĩ ya Keno ũrĩa ũkoragwo mũhaka-inĩ wa Kandara na Maragwa ũmũthĩ matinathiĩ kanitha ta mũtugo
na handũ-inĩ hoguo magomanire kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa secondary wa Karigo-inĩ gũtabania mathako ngũrani arĩ hamwe na ma mũbira wa magũrũ volleyball gatagatĩ ka mathako mangĩ. Kũringana na ũtongoria wa kanitha ũyũ mareciririe gũtabania mathako maya ĩrĩ ta njĩra ya kũnogora mwĩrĩ na kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka etĩkia. Ona ciana nini itinatigwo na thutha na nĩ ũndũ ũtũgĩirio na njĩra nene nĩ etĩkia a kanitha ũyũ, na mathako maya nĩ magucĩrĩirie eroreri aingĩ ma. Kaundu gaka no gatuteithĩtie even kuongerera members to nĩ tuonete andũ aingĩ magĩũka ihinda rĩrĩ tũrĩ na mĩthako ĩno. In our church we have a system of districts, na rĩngĩ mũtumia nĩwe ũkaga na rĩu nĩ tũrona athuri nĩ maroka. Andũ mathiĩ mawĩra-inĩ, kwĩna pressure ya mawĩra, andũ magĩetha, ona kwĩna pressure mĩciĩ-inĩ, rĩmwe ona aciari makaga ihinda rĩa gũkorwo mena ciana ciao, na rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ mũthenya ũmũthĩ ona mũndũ nĩ akuona akorwo nĩ mũciari akamoneta nginya mwana wake nginya kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo. Ta kanitha nĩ heire atumia chance moke kĩharo magĩe na chance ya kũrũgarũga mekĩrĩte makatiga gwĩkĩra nguo cia kanitha magekĩra nguo cia kĩharo, na nĩkĩo mũthĩ tũkire twĩna nguo cia kĩharo nĩgetha tũrũgarũge gũtarĩ gwĩtigĩra. Ũmũthĩ gũtirĩ gwĩtigĩra. Riboti kuma kaunti ya Murang'a nĩ ũtũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ kuma mũthenya wa rũciũ ciatigia thikũ mũgwanja gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ũguo iga kĩbandĩ gĩaku hakuhĩ nĩgetha ũkanyita itemi hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũranjĩrĩria ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Wangui wa icigo nĩ mwana wa Tiri Gideon Kimani na Lecho Wahu, mũtumia wa Joseph wa icigo Kuria, nĩ mwĩru wa Mũtĩrĩ Hana Gacambi, nĩ nyina wa Mũtĩrĩ Gideon, Sophia Kuria, Francis wa Australia, Ndung'u Rakeri Gitao Rusi Wanjiko, Stanley wa Australia, Grace Wanjiro Muthoni Njoki wa USA, na nĩ nyina mũkũrũ wa Wambui Mũtĩrĩ Kuria, Martha Guto Karanja Jerry Bogwa Gitawa Saudi Njoki, maceranĩrwo na Ndung'u Hana na Ngeingĩ, Sister Ino wa Ng'ethe, nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania mũciĩ kwa Ben BBC North Kinagob kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrũ karutwo Umash Funeral Home Naikuru Jumatano mweri 3 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake BBC North Kinagob, Nyandarua County. Thiaga thayũ. Naomi Wangui wa icigo. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paũlũ Kĩore Kĩromo kĩrĩa kĩonekire mweri 24 wa mũgwanja Maungu Voi thutha wa mũtino wa barabara. Koni gaki location Gathaithi Village Nyeri. Nĩ mwana wa tigaire Godfrey Kĩromo Kĩng'ori na Mĩrĩ wa Ngari Kĩromo. Aciaranĩirwo na Bob Kĩng'ori Kĩromo, mũtigaire Margaret wa Hetoka Rwamba, Michael Jenga Kĩromo na Dickson Kĩng'ori. Nĩ mũthuri wa Nancy Wanjikũ Kĩore, nĩ ithe wa Mĩrĩ wa Ngari Kĩore, ararĩ gacũcũ ka Margaret wa Hetoka Kĩng'ori. Mwĩrĩ ũkautwo Mũkũrũ-inĩ Hospital Mortuary wa kerĩ mweri 2 wa 8 thaa 3, na thutha ũcio igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Gathũgũ. Koma thayũ Paũlũ Kĩore Kĩromo. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Susan Wangari Wanjikũ nĩ wa Gatarwa Unit Kagio Kirinyaga County. Nĩ mwana wa Mũtĩrĩ Freshia Wanjikũ, nĩ nyina wa Florence Wambui, Caroline Wanjikũ na Isaac Mwangi. Nyaciarawe wa Harrison Jeg
Brian na Abigail mwari wa nyina Peter Maina Charity wa Boy na Nzejeri mutire Anthony Jero na Wangui Kiarie ni maramua wa Michael Jogona na Honorable John Kiarie kuracemania kwa musikagio kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus